Umuthi turaririria boy shout thiini wa ndereti ino itu ya muthenya wa umuthi uhoro wigie meikaranirie na ni tondu boy shout ni mutindika muno thiini wa muturire ni twa concentrate muno na muiretu na mwana wa kairetu agakorwo ni hindu wanyitanira na ithui karibu sana thiini wa tafarira ya rekira ni njitagwo ndungu wa mburu gwitu rikarati na ya lari thiini wa county ya baba yao kuria 022 turuaga na Johi na Gudi na Mateke wachana bacho kucheza na sisi riu ri nigetha twariririo horo wigie boy child tondu ria tugukoria boy child na mathina maria akoragwo ekorete thiini wamo ndiramenya ni tuthinagio muno ni maundu ma Instagram na Facebook na Twitter na maundu macio mothe tuhurire thimu namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 225 kana 6 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 35 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 reke nyambe ngeithia ageni aitu rucini ruru wa boi wi mwega ndi muno ndi ndaona wi mwega thank you muno ni kuroga na Mr. Karanja Yes. good morning sir Morning, how are you? uhoro waku Mwega fiu. nie ndi mwega ona nie na ndire na uru Yes. Jehova ari ogiteine Naguo. geithania haha geithia mwiroreri Geitheka mwiroreri. Letwa nyutogwo wero njitagwo Muigai wa Karanja. Muungano wa bare athi bare matareni ria mburi kana aria matari againi ria mburi ndwagirira ihoto cia mwana wa kahe na kuona ni gapu ire kwigite ho nigetha tuone kana ni tugwikira ndaraca nigetha gakiringi mukira uria ungi one nyambe ngwire atiriri we niwe weka undu uria andu maheagwo instructions magacoka makare muone kufuata instructions geithia mwiroreri we mwega mwiroreri that is very good thank you thank you ro kuroka wambui geithania mwega mwiroreri no athoma kaundu mutugone guo cio nike twagwaga igeranio nikwega muno mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Grace Destiny muhiriga namba ritigana nacio ndo ne ngukurehera mutondo ne nguria baba itu ndauma haha no njira ata ndari muga ciko ne nguthie kumuria ndauma haha sorry muno ndu agoko itoi njagi goko menyete ndi wa muhiriga uriku reke ngwire karibu muno kurigwo nduri kurigwo ndu ti urimu tondu gutire mundu we maundu mothe koguo ti don't apologize tondu turamenya hau mundu amenyaga ikirwo ni ma twariririe uhoro wigie boy child na kiuria kiria nie ngoragwo nakio kinene muno twanjiririe haha ni atiriri kamwira tuingirite thiini wa details ri ni mukuona ta twariganirwo ni mwana wa kahe tondu maundu maria twaragiriria ni njikaraga na wana siasa ingi muno haha na ona muthenya ni tukoragwo tutuite kwi muthenya wa kwaragia na atumia no uhoro wa boy child ni tuhana ta twariganirwo bona Karanja reke njigana tutigiuga igana kwa igana ni kuriganirwo no twikire hena kuriganirwo to a certain percentage tugikira tariu ni tucoke thutha ta miaka hakuhi 30 ni tuone ne hena kaundu gatarekirwo mwana wa kairetu kuma miaka ya 8 tukiuga kana kairetu gaka nikaheo githomo na ukigea na slogan hindi ya Mheshimiwa Moi president na tugiakira mashukuru mwana wa kairetu tukimuthomithia no kira twariganwo ni riri mwana wa kairetu twamuthomithia ri tutigana kwira mwana wa kahe riu tondu niturathomithia mwana wa kairetu ri na mamu wanyu ndathomete ri ndukae gukobia ura baba wanyu arathanaga mucii indi ugakura ri ugatha mundu muthomu ndugwatha mundu tari muthomu twicoka tukiuma hau mwana wa kairetu athoma ri ni kuri mawira maria makiri na arume atheri tothe turakirwa tugina na third ni kuri mawira mari marume atheri mawira macio makenja na muno manjia kugayanwo mwana wake to ni athoma yo nake ni aheo wira uyu ni aheo wira uyu no hindi arathoma ri kwika mwana kare okirathi karathoma uguo na marikia ri kokakamba kuigwo kando tondu athuri ni marahetwo mawira amahinda macio marahetwo ta miaka 20 kana 3 kana miaka igana mihituku ri we wambe urugame o hau twambe tuhe airetu mawira ginya riria tukaigwa no twakinyia haria tungienda gukinyia turi hau ningi ona da tora gucoka na thutha kuona ni hahetanire tutekuga ati ni kuriganira aidha andu ni magararire kurora niki tugwethaga nigetha mwana wa kaire tumwakire macukuru na tumutware cukuru tumurute mucii niki kiahitanire to ruriri turwai kwina andu nginya ruriri tarwo kabi airetu matuikaga ni maikara guko ni mekuruithio ni tumatware macukuru no kahega gathi gutwara ng'ombe mu githaka-ini gatuika murani ge class 6 no karete roga kinya muthuri guko ikania rega kahikia kare tugaga gatwarirwo cukuru maundu macio matika makaga kwagirira na reke njuge kuriganira kurokera hau ati o ni ahana ta tonekana ta kinyanira so kira ngiuge ni atiriri to baba wanyu ni athomire ugatuika riu baba wanyu ni athomire we no horere to baba wanyu ni ari wira ri we ona waga wira twikire affirmative action ri hatina thina we no wikare to baba wanyu ni ari wira kana guko wanyu ari wira tukariganirwo atiri guko wanyu niwe wari wira
na ndiguka kuria cia guka ndirabatara kurima ciakwa maundu makwa ni ningeka tiguka kanjikira na hau niho hagathi hakigea na gap na tutirahota kumi address ugo that's a big problem. Yes, Wambui we kuona atia andu ni mariganirwo ni boy child magatugeria muno mwana wa kairitu ti mutugeria undu wa mbere kuringana na uguo muthuri uyu bwana Karanja uga atiriria kairitu gatwarirwo thu ati kairitu ni konekire gatitwaragwo thukuru gagitwarwo thukuru no kamwana gatiatigire gutwarwo thukuru mathire kirathi mario hamwe thina munene ni uriku kamwana gaka ri gathie thukuru ri na kairitu gathie thukuru hati handu kairitu kegokire gakirwo umenye urathoma ni getho gaikarira kamwana gaka aca ona ti handu kamwana gairwo atiriri muguthoma na kairitu gaka ni getha gagwatha kana maundu ta macio gutire mwana wariirio ni mundu matwarirwo cukuru makiheo mieke iganaine uguo uhoro wa gutuika ati iritu maheo mieke niguo uratuma arume mahotomere ndingitikania na uhoro ta ucio ni undu wake arume aya mahotomete nio maraciarithia iritu na guko magiteaga ucio riku nikuo kuhotoma kuhotoma ni kuhota kuhenia muiritu wene ukamuikia box au kamuhira igwo kamuikia nja agatigwa kirera ciana wika kou nikuo tureta kuhotoma mundu muhotomu no ahote kuhuthira uria ungi uru ndenda kuga atiriri munyiginyigi wa mundu rume wigie mitugo miega niguo hatari na ndungingirerwo ati gutuike ati ni tondu muiritu ni twikire empowered he kindu kiuru makiria moguo na tutingiuga ati muire mwanake ni muhinyiririe ni mutiganirie to muiritu ni empowered na githomo asa ni twambe tuige githomo kando turore mitugo na mithie na miikarire niki kiratuma mwana wa kahi atuike ni worokira kiroko kimwe akahira airitu atano mahu itura rimwe kou no gutuika ti empowered githomo tondu ni raigo ni mathire githomo me hamwe muiretu athoma ri niguo ru mwanake aragire hinya please reke tutie kuingiria uhoro wa githomo na empowerment mwanake ni arerwo uria kwagirire arume ni maikario thi maririo tondu mitugo iria mareka na kiria kiratuma nginya manyararwo miciini ti tondu mutumia ni athomire ni tondu they are irresponsible marekia mitugo yao marekia mawira mao ti ni tungi mahe gitio Karanja. Yes, arume ni tutuikite irresponsible ndikwenda kuga taru ndigiuga we te irresponsible kana mundu rume ucio ngine irresponsible na no nguga no ngurenga ningi gatagati-ini njugi atiriri hindi ya mutumia acenjirie standards cia cikeke cia gukorwo to wa gwathwo tu atiri ikaraga hau ndimwire umagaria ng'ombe thiwohe mburi thiu twe thara tondu atene mari akwirwo o muthe ni marathi cukuru uguo ni marajia ku reason ni maraigirira kaundu metha-ini reke ona gaka tukariririe ithona ndiathire kiraindi yathoma ni twaririra kaundu gaka mundu rume ndaigana kuharirio guikarania na mutumia ucio wanje gutuika empowered na hau niho aratuika arume matuika kiria irresponsible uhoro wa kuha iritu ri ucio witurite kuo kuha muiritu na nginya muiritu akaigira box ta madam Wambu yauga kuigira muiritu box ndurabatara githomo urabatara ukotu wi mundu rume na wina ciugo njega ni uguthaitha muiritu nginya igue na no urikania no ucio na hwaini wiguithio ngi na urekane no cio na uthi wiguithio ngi urabatara kuona ciugo cia kuhana uguo ni kuga akorwo wina atano uhirite ihu ni game yako iko juu yaku uhana tu no urauha no coke utige ciana no okay uhana ni sawa ndi na thina ona we muhu uri ona urimo waku wa githemba wa gwitikia kuingira box ya mundu tai na kuria akuroia ndi na thina na mau mothe no hare korati arume ainge kaheri matinge kuwa mirigo ira yagirire ri ungiginya ni akuire muiritu ni agitwara gwake nyumba ni wahikanirie ona tuikanagia box gukihenania ona mutumia ni warehire nyumba ona ni mukaguo ona ikara waku na ciana ciaku cigana no ndugwitikira gukua mirigo ya muci ucio hau naho ri ni muiritu ahirwo githomo mwanake akeimwo kana mari okirathi kima mari sio wacokio kuri ni kwirwo aregire kwirwo ruwaki niki urenda kuthondeka thina urokira kuringana nawe Karanja keto cokio ringi o hau yes sir muiritu ni agituika ni ahirwo ona kuhirwo ihu ni ndakarire kairitu kana ndarehe gwakwa no he kindu kingi kiracoka gikaga na no ha ni tukwariria andu a ruthomi rwitu rwa Gikuyu airitu tuto ni mena hinya muno nginya gutawo ni ugithi ni ukuona ni amarathi na macini ni aingi ni itu uguo ni mundu ucio ni ukumurehe gwaku ambe arore kwanyu arore ni kiura wena we uthia mejengo ndia gohoro affirmative action ha uguo we wendo ambire kuona we ni yambire kuona uguo onoka hau ararora karigwo riu haha niko turathi atumia ara mekuo tha ici mena ciana icio cireka maundu macio ri ni utwa empire kuma ites ya no arume acio makirirwo ro tatwamba go post mundu rume ndagaciarwo mundu rume maundu matigathi na mbere aikare oro uguo kendeki oboi okay uguo mundu rume uyu ri ni ha gutuika empowered wega na hihi ona ringi ndanakora ithe mucii
ugo mutumia uyu no wagire kurera mwana kiyo wake amurera ni kwenda kumurana uhikie muiretu uria kuma hau makinya handu makagutha ihiga to mutumia ndari akwe mundu muthenya no we aturite mutumia na gutire hinde ni ngwenda atumia agumanyita hau gutire hinde we mutumia uri watuika mundurume ugo he njira eno ya mundurume ri he handu mugukinya iture we na mwanake waku gere kumurera ati uyu ndire ndagatuika mundurume na mugukinya handu njira iture na wona yaturari mundurume ucio ukagira mutumia ara kahikia akagire gwetha thini wake kindu gitagwo mundurume kiage to gutire mundu to definition ya mundurume ni ki arabatara kuona thini wa mundurume iraga tondu wa uria wa murerire ri hihi ndamurire atiri ceraga na mama guoi agona ndi akio nithe matigotha wikarania no mama wenda kiri oho na guka nda kiri oho arerwo onetio mitigo ya mundurume na nigetha gukinyirira utuike mundurume mwega ugere njira eno aingi matiui uguo ri aikonda atuikire mundurume wenye nyina wao no waregire nake haha ri agutura njururuka guo hau kirire-ini giaku ri o hau ri ugeteraga tuika mundurume hate Bwana Karanja kiguhe example njagire uga turaikara kiriu kiriu ni kuga atiriri ni twaumire icagi-ini ona muiretu uyu wahiragwo ihu acokaga kwao na mwana agiciara mwana wa kahi akarerera haha riko-ini na guka ucio wa gweta ona mama thaa ici mama eku ningĩ rĩ transfer nĩkĩ kĩratũma tũrehe responsibility ya baba he mama baba ũyũ narĩ ũgũkũ akĩrimũtha ũyũ watigire kĩmwana gĩkĩ reke tũtige kũingĩ rĩu ndenda kuga atĩ mũtumia nĩ warehire kĩmwana haha ndarehire kĩmwana haha nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo kĩmwana nĩ mũndũrũme very responsible na rĩ korona mũndũrũme ũcio no agĩũkage ndatigane na ũyũ mũtumia agĩkorwo nĩmaremanirwo ndathiĩrage mũriũ kũringana nawe Wambũi thina ucio wa gutuika tondu karugano gaka ni tukaririirie muno thina ucio wa gutuika ati arume ni maratiga atumia kana matirenda gukorwo me responsible na micii yao na kuratuika ni arume akiriu ri aithue thina umite ku kuringana nawe thina umite riri hari o handu kamuti gaka kari ri gataneaniriirie o toguo muthuri uyu aria auga he handu hena generational disconnection tumite oguo kana handu hena utiganu wa ni ndio igara giko generation no niki mutonyi ni agutwira thutha ucio uga kuga atiriri he rika ria riho na rika riri turi rika ni generation wow koguo ni njui gikuyu rika riri riari haha kabere ri na riri riho ri hena utiganu tondu ihinda riria rirariho kabere ri mwanake agimara ri he maundu araikaragio thi akerwo makonie mundurume na ugakora ni kwagia na change ya kimwana kiria kiagimara gitanagimara no ĩ wagimara mwaka ũmwe kiuga nĩ ũthire mũndũ ũcio akuĩte mĩrigo nĩ aroneka nĩ mũndũ werekeire handũ heho akorwo ndararutaga wĩra na hinya nĩ anjĩrĩria kũruta wĩra erutanĩirie tondũ nĩ ambĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ rũciũ nderirwo atĩrĩrĩ hena mĩrigo ĩgakorwo mbere yakwa na nĩ ngakua fine no hakorwo hihi hĩndĩ ĩyo mataragwo rĩ airĩtu no mataragwo na mũtarĩre tofauti wĩgiĩ kwĩnyihia na kwĩnyita kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu moirwo magĩikio rĩ na makĩoywo na igũrũ rĩ arume marekirio nĩkĩ tondu ratuĩria ũgakora atĩrĩrĩ andũ arĩa mataranaga gũtitũraga nĩ hĩndĩ gĩkũyũ-inĩ tũrageria gũcokereria rũĩ mũkaro na andũ kũgeria ta mekwanjia gwĩka atĩa gũcaria mĩikarĩre ũrĩa meikaraga na imwana magĩcitaraga no nĩ tondũ nĩ gũthũkĩte mũno nĩ wega nĩ ũndũ wacio mambĩrĩirie marothiĩ na mbere na Ngai amarathime no hena thĩna wa rĩrĩ aya mathũkĩte already rĩ tondu kwĩna imwana ciĩho toguo mũthuri ũyũ auga mwanake ararerwo nĩ mũtumia atũrĩte onete rĩrĩ mami wao nĩwe wĩkaga maũndũ mo na nĩma o ũguo wauga mutumia maita maingĩ areraga kĩmwana ndareraga mũndũrũme ndekĩraga meciria make atĩ ũũ mũndũ nĩ agatuĩka mũthuri wa mũndũ kana agatuĩka ithe wa andũ fulani aikaraga we nĩ kamwana gakwa agakarera ta itumbĩ harĩa agakarekeria kena mĩaka 20 gagathimwo ĩno rĩa airĩtu magagathekagĩrĩra magĩkeroragĩra tondũ marigagwo nĩ kĩ gĩkĩ mametaga cabbage nĩ kabici ya mũndũrũme ndarĩ ũrũme ndarĩ mũgambo ndarĩ responsibility koguo rĩ hena thĩna wa mĩrerere na to wa single mother peke yake muthuri ũgwĩtwo Ndung'u wa Mbũrũ ũgakora wĩna mwana waku wa kĩmwana na ndũrĩ na thĩna nĩ ũrathũkũma ithe ndũrokaga gũkũ Kameme na mwathani nĩ akũrathimĩte na wĩra na ũinũkaga gwaku hwaĩ-inĩ no wathiĩ rĩ ũinũkaga wĩreketie na ngathĩti no ũkiuma rũciinĩ ũtigagĩra mũtumia waku magana maigana aroke gũthiĩ thoko agũre irio oke aruge mwana waku atarũkĩrwo rĩ ũneaga mũtumia mbeca thiĩ nduka-inĩ ũgũrĩre mwana nguo Christmas rĩ ũmũneaga thiĩ shopping ya Christmas school fees yatu akorwo indo kĩrokaga gũkũ bengi no gaikĩhingũrirwo kĩingĩra wĩra ũkamũnengera mbia thiĩ ware raini bengi ũrĩhe bithi mwana wake akamwamba mitia kũndiga nyũmba magatwarana nake bengi akona nyina akĩrĩha school fees kuguo hakiri ciake oĩ
niwe nyina niwe wikaga maundu nyumba yo mwana ucio angiorio oe baba wagura ngatheti na inukaga o hwaini koguo hindi ya kangimare mwanake ri akaroraga mutumia wake akarigwo mutumia wa muthemba uriku uyu utakiguraga mitu utatetea wanaume ukiwa pande gani hau nĩ hega hwari ũguo na nĩ wega mũndũ rũmwe ũratũthikĩrĩria nyite ũguo atĩ nĩ ndauma gwakwa nyũmba ndathiĩ wĩra ngauga maũndũ mothe rĩ mwana ndikĩna nĩ special bedroom anga mũndũ rũme nĩ ekwenda gũkorwo atĩ mwana ũcio na nĩakamũrikana rũciũ na akona experience ya kuga ngenda gũtuĩka mũndũ rũme ta baba witũ rĩ anga ũndũ kuona mahinda ma gũthiĩ bengi rĩ kana gwĩka maũndũ macio rĩ nĩ ana mbeca cikĩonagwo nĩwe waruta mũndũ ũkaciga ũtini wĩke ũguo ruge nĩcio ici nĩ harĩa tũrarĩtio thi wĩke ũndũ ũyũ na ũyũ nĩgetha mwana ũcio rĩ ndakae gũtũrũgaga atĩrĩrĩ baba ona tondũ twatũraga nake gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ekaga nona ĩyo nĩ thiri madamu aratwĩra na mũndũ rũme wothe nĩ abatiĩ gũkira eciria atĩ na nĩma ũguo nĩguo njĩkaga na koguo nĩguo mũndũ rũme ũcio ekaga rĩ nĩ atige gwĩka ũguo ona thaa ingĩ ũkana mũtutu from nowhere ũkana mũtu ũige hau hau ũndũ ũcio nĩ wa kũgũtha hihi ndũgoke naguo tiga nĩ ndikuga ndithiaga naguo tondũ wa rĩrĩ na nĩ wega anake aitũ magimare niĩ ndathomire cukuru ya ndĩ na ndarua ndithemba rĩ no gathire mamu wanyu gĩthĩi tondũ ndekĩra bagi-inĩ mbembe ngakua na bagi ngathĩa ngahĩtũkĩra anake nĩ mararuire rĩu matingĩthiĩ gĩthĩi rĩngĩ ngamoria atĩrĩrĩ niĩ ndathi cukuru ya ndĩ nĩ ndĩkĩragĩra nyeni nĩ ndĩrugagĩra nĩ nĩthambagia nyũmba yakwa maũndũ mothe nĩ ndĩrekĩra tondũ ndigwĩthĩra mami akandutĩra maũndũ macio no nona mũndũ ũratigirwo haha gĩcagi gĩthĩi ndegũthiĩ ũguo rĩrĩa makauma hau mathiĩ taũni rĩo na mũtumia arwara kũrigwo rĩu gĩthĩi gĩthiaga atĩ no rĩu maũndũ macio manjĩ kũhana ũguo rĩ nĩ ũranjia kwagĩrwo gĩtĩo mũtumia nĩ egũkwagĩra gĩtĩo ciana ciaku cikinya handũ nacio cione karĩ kĩndũ kĩhana atĩa gĩkĩ na he kaũndũ atumia mekaga matigwo harĩ o kaũndũ maikara magĩthecaga ciana baba wanyu gũtirĩ kĩndũ ekaga gũkũ ona nĩwona nĩ ndakũrĩhĩra bithi nĩwona nginya ndaruta mbeca ciakwa ciothe ndeka shopping gũkũ mũtikararĩre rĩu we ũgĩũka hwaĩ-inĩ muona anakorora kahĩga karigwo atĩrĩ niĩ ngatuĩka mũndũ rũme ta ũyũ ũguo aratũra iguaga atĩrĩ niĩ ndikenda gũtuĩka mũndũ rũme ta ũyũ na ũkarĩara ciana citũ cia tũhĩĩ cirenda nyingĩ nĩ iratuĩka atumia I would say ingĩ cirenda gũtuĩka nĩ ciriohanaga mũndũ rũme na mũndũ rũme cikenda kũhikania mũndũ rũme na mũndũ rũme ũrĩa ũngĩ one tondũ wahe maũndũ marahana ta mekũrĩrwo one ndonire mũndũ rũme nyũmba kwao ũratuĩka mũndũ rũme na onire mũtumia arerwo nĩ mamu wao rĩ kuma ho agĩtwarwo natharĩ agĩkora mũtumia ũngĩ agĩthiĩ primary 1 to 3 agĩkora atumia angĩ arũme nĩ marega gũthomithia ciana magathama macukuru na magatiga wĩra wa ũrutani watiga wĩra wa ũrutani rĩ tũhĩĩ tũu tuma cukuru ĩyo rĩ harĩa mekwonete anga mũndũ rũme ũrĩa nĩ mwega rĩ makanjia kuona ningĩ gũtirĩ ningĩ ona ũngĩ watigara ũguo hakage hena that gap hena disconnect ĩragĩa ho and we have a responsibility ithuĩ nithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũ-ensure maũndũ macio matekĩtwo rĩ tũgeri kũmeka na tũgeri gũthikĩrĩria madamu ta Destiny auga kaũndũ ta kau gabatiĩ gũtambio na kahingio ta mwaki wa nyeki you see nĩgetha arũme matige gũikara kuga atĩrĩ rĩu niĩ ũnjĩra atĩ njũke na mũtu kuma supermarket kaita ngĩgũtũmĩra mbeca na M-Pesa ũthiĩ ũgũre kana ũthiĩ wakinya hau ndĩhe ndũmĩre bill ndĩhe ũkue mĩrigo so mwana ndarĩ hĩndĩ akona kamũndũ rũme gakorarera rĩ tondũ nĩko gatuĩka baba rũciũ nĩko gakorwo keguka rũciũ nĩko gakorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrora mũciĩ rũciũ ũguo kaga kuona mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki nĩ kwahĩtana then he gap ĩngĩ rĩrĩa tũrarera tũhĩĩ tũtũ rĩ nĩ hakinya handũ nĩ tũrenda kũrũga kuma haha gũthiĩ haha ume gũtuĩka nĩ watuĩka kĩhĩĩ tũgĩtaga kĩhĩĩ kĩa nduĩki ũthiĩ ũtuĩke mũndũ rũme maũndũ marĩa tũrutanaga hau gatagatĩ-inĩ kau ka thikũ icio tũrutanaga hau rĩ maũndũ macio nĩ marĩa marutaganagwo hĩndĩ ya agu na agu maũndũ macio rĩ angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta kahĩĩ gaka rĩ nĩ mekũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ nyitĩrĩra point oro hau twambe tuoe thimũ haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba nĩcio ici nĩciĩkĩrwo haha TV-inĩ yaku kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 7 8 7 tũrageria gwetha kĩhonia gĩa gũkoragwo atĩ nĩ tũra handũ ha arũme twĩna ihĩhĩu mũtwe nĩguo ciĩtagwo tũmenye atĩrĩrĩ arũme tũkũmaruta njamba cia rũrĩrĩ tũcũ cia katĩa Kameme TV hello Buru oi Bawari kwa muno onangi na buru awe witoro ngikomete kana cai utanyuite timo ken buru uga hari ori turi he cai atiriri aria maemba agatimia itia rume ito mamethagĩra nginya ite ici ciao
Undu wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ kuma hĩndĩ ya Bibilia tuonaga Bibilia ĩtambũrĩte mwana wa kahĩĩ mũno. It's only that we atongoria itũ kana arĩa mathomete kĩdogo-rĩ mendire gũtuonia atumia nĩ kuoyo moyagwo na igũrũ, magatuo magekĩrwo maguta gwetherwo nya ũkoneka atĩrĩrĩ, mwana o ithuĩ arũme-rĩ no ithuĩ twagire responsibility itũ tũgokagĩria andũ aya. Hau nĩho tuoreire. No niĩ hakwa rĩu ngĩna tũhĩtwo na nĩ tũ-empower mũno. No rĩu-rĩ mũndũrũme akoragwo akĩrorwo nĩ andũ atatũ. Aroragwo nĩ mũciari wake kũrĩa umĩte, arorwo nĩ bamĩrĩ yake, na thirikari ĩkamũringa kĩongo. Mũndũ ũyũ-rĩ responsibility mũno aremwo nĩcio, tondũ rĩu mbũrũ angĩkorwo nĩ ndĩraruta wĩra ngoka hwainĩ na nĩndĩrendekana ningĩ ndute majukumu mangĩ, na rĩngĩ wĩ mũtumia waku rĩngĩ atindaga mũciĩ-rĩ, seriously majukumu macio mothe no nginya ũgĩtuĩke atĩ nĩũrĩkĩhotaga. Yes, per week rĩngĩ no ũkĩhotage twice, ta rĩngĩ ta weekend kana kĩ, but it's not always. Tondũ ũroka wĩ mũndũ exhaust. Kana maheni. Neti maheni macio ũraria nĩ ũhoro wa ma. No, tarĩu ta mbũrũ tũtingĩhana na tondũ ũrakĩruta wĩra mathaa matatũ. Niĩ rĩngĩ ndĩkĩinũka o ũtukũ. Nĩwanyita? No hau no wahenania atĩ ndutaga wĩra mathaa matatũ. This one has been sent. Rĩu ũbataire nginya gũthiaga kũhũra nguo we. Igue ng'ano. Jothe. Ukwenda iboko. Nĩ thengio. Ona yuga wega ati once in a while ukainuka na kanyama kana kamutu. Aria wega mũno. Tio mũthenya mũthuri. Tio mũthenya ningĩ wĩtĩka atĩ ningĩ nĩ wogora indo ciothe. Wakwathia nake mbucĩrĩ. Bas, good. Tuwe thimu ĩngĩ. Kameme TV, hello. Dongo. Oi. Wakĩrwo atĩa Java? Gũtirĩ na ũruo na hanini werũ-ĩ. Rĩrĩa makerete banjĩta ya ngomba ndĩ ya buti mũnene wa Ngorano Kenya. Rĩrĩa marĩ arakaru. Atĩ kĩ? Rĩrĩa marĩ arakaru. Arĩa marĩ arakaru-rĩ. Mandengũraga oro ũguo werũ. Thengio no gũtũhũrĩra thimũ. Rĩu mũndũ gwĩtwo Ndũngũ-rĩ. Yes sir. Na nĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga-ĩ. Na ndageithĩka mũno. Njenga ndĩ ya kũu kwanyu Njenga nĩ wa gũitwo nake gũkũ mũciĩ mũnene wa Ngorano-ĩ. Ala, ehe. Nĩakũgeithia mũno. Rĩu reke njũrie mandamu ũcio atĩrĩ mena mũthuri ũcio. Haha hena mũtumia ũtarĩ mũhiku. Hena twana twa tũirĩtu. Rĩu wĩra wake ndokiria rĩng'a ndĩboandeng'i athuri aya. Airĩtu aya endao haha-rĩ, nĩmakarũmia mũciĩ. Ai, kero hau mĩtambo-inĩ kĩu nĩtũgũcokia. Tondũ njokerie ikĩũria kĩu mũkĩngeithanirie mũno mũciĩ mũnene wa Ngorano. Nĩ thengio mũno, nĩ thengio. Shukran sana. Etagwo thũ ya ngoma. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ĩngĩ. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. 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 Gũkũ nĩ gwa Kameme, good morning. Good morning. Ĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Richard Rĩcugĩ Mũrage. Kuma Gathuku Njoroko. Nĩ thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ Richard. Ũkwenda kuuga atĩa kana kũũria atĩa? Wendaga gũcangĩra atĩrĩrĩ. Atumia nĩo matũtunyire wĩra witũ. Na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ rĩrĩ. Ndamũtigĩra mbeca ngũre ciana indo-rĩ. Nderaga ciana atĩ indo ici nĩ thoguo wagũra. Aigaga nĩwe wagũra. Ũguo hau nĩo thĩna atumia moyagĩra hau. No atĩrĩrĩ tambo tige njũrie Richard. Atĩrĩrĩ Richard eke ngũrie. Ndũĩ mũndũ ũrĩa ũtunyagwo wĩra nĩ ũrĩa wĩ toro? Mũndũ ũrĩa ũtunyagwo wĩra-rĩ. Ndũĩ nĩ ũrĩa wĩ toro? Ti toro ndĩ. Thire wĩra. Ndũkĩgĩe na ihinda rĩa kwarĩria ciana. Indo ciothe ikĩgũrwo. No rĩu ndagĩthiĩ wĩra-rĩ, mũtumia ndore wendigĩire indo ciothe akĩgũre-rĩ. Araiga nĩwe ũgũrire, ti ndarera iciana atĩ nĩ baba wao ũgũrire. Na no nginya ngĩthiĩ ngĩgĩthũkũme. Rĩu ithe ndũgũkĩona thĩna wĩna mũtumia nĩwe ũtarera ciana indo ici nĩ thoguo ũgũrire. Koguo kaba maikare ũguo nginya rĩrĩa ũrĩcoka na indo. Ĩni. Aya, thengio Richard.
ketue thimu ĩngĩ dio kana twina thimu ĩngĩ ĩmwe ya mũthia haya kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ no thiĩ Facebook ũtwandĩkĩre message ũtwĩre we ũreciria atĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere na discussion ĩno twĩ haha na Bwana Karanja na twĩna Grace Destiny nyendete kũmwĩta Wambui tondũ rĩtwa ithaka mũno nĩ tondũ mũtumia wakwa etagwo Wambui rĩu rĩ thĩna ũyũ wa gũkoragwo na njugire ciĩtagwo ihĩhĩu mũtwe mũndũ mũgima mũthuri mũndũrũme ũrenda kũbehave kama mifugo ihĩhĩu tũnĩrĩa ngenia mũno Kenya njokerie Richard kĩũria yes auga atĩrĩrĩ atumia nĩo mamatunyire wĩra yes na matiraga ciana ona tikũria ciũragia ona tikwĩrwo meragwo atĩ nĩ niĩ ngũrire kana nĩ mũtumia ũgũrire nĩ kuona monaga wa maitho tu wa rũthiomi na gũtigia nginya na discussion ĩyo ona mũtumia ndaririkanaga kuga tondũ ũndũ ũngĩ nĩkĩ ndĩracira tũkiuga niĩ nĩ ũndigire mbia na ndagũra ũrĩa ũnjĩrire hati handũ hagire na ciana tũkĩrana atĩ no ũgũraga no ũtagũraga ciana nĩcio irejestire maciri-inĩ mao mababa tũthiĩ twamuonokĩte na mũtu gũkũ mami no ũthiĩ nduka akagũra koguo ti kwĩrwo meragwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ rĩ umĩraga na kanyamũ makono o ũguo marona nyina akĩgũra makono na nĩ ũgũrire no wega atumia gwĩtĩkĩra kwĩra ciana kũgocaga mũthuri ũcio mbere ya ciana na kumbuka baba wanyu no ũrĩhire thukuru nguo ici nĩtinie ndamũgũrĩra mwana ũkakwĩrĩte mama santi nĩ wega mami nĩ kũngũrĩra ũkamwĩra nĩ baba ũkũheanĩte mbeca ũguo waria nĩ ũhoro wa ma mũtumia wothe ũthigithaga mũthuri na ũkamũthũkĩria mbica mbere ya ciana wĩna kĩrumi kĩnene mũno to ciana icio ramanengera gĩkombe gĩa kĩrumi manyue manyara ithe o rĩrĩa erutanagĩria kwĩrutanĩria ũyũ ũngĩ nake ũkũrĩtie atĩrĩ thũ ya ngoma mũtumia ũyũ wĩna ciana cia tũirĩtu na ndarĩ na mũthuri rĩ na wĩra wake nĩ clearing and forwarding ndĩreciria araria ũhoro wa kũhĩtũkĩrwo nĩ arũme kadhaa mena thuri aigana ona mahĩtũkagĩra magĩthiaga nĩo makiriagwo magĩforwardagwo agakiria nake akamũforward mwena ũcio ũngĩ rĩ reke njuge maũndũ nĩ merĩ marĩa mekĩkaga nĩ kũrĩ mwana ũtũkagia nyina na nĩ kũrĩ mwana ũnyararaga mĩtugo ĩyo ya nyina ũguo no gũthiĩ maũndũ nĩ 50-50 mwana ũcio no atũkie nyina na one nĩ wega na athiĩ na mbere na mĩtugo ĩyo nayo nĩyo namba ĩrĩa nene na nĩ ũru mũno gũthũkia mwana waku na kũmũthũkĩria mũtũrĩre na njĩra ya gwĩtĩkĩra gwĩkaga mĩtugo teo mbere ya mwana waku no nĩ kũrĩ mwana ũrurũkaga mĩtugo ĩyo akanyarara mĩtugo ĩyo nyina areka kũringana na mũmbĩre wake na ũrĩa ombĩtwo tondũ we are very different to nginya ũtũkie mũciari waku mĩtugo-inĩ koguo mwana no athũke kana agĩre kũringana na nĩ wa mũthemba ũrĩkũ kũrĩ ũgwĩtĩkĩra mĩtugo ĩyo na kũrĩ ũkũmĩmena na mĩmene mũno na tũrĩa menete ũrĩa nyina eka arũme rĩ Karanja arĩa twĩna ciana cia tũhĩrĩ example nĩ tũrerwo wega mũno nĩ Wambui maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka no naho rĩ kwarĩria ciana citũ rĩ twagĩrĩire tũkĩmarĩria tũmeraga maũndũ ma gĩthemba gani mũno ciana citũ cia tũhĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmera na tũkũmonia na njĩra irĩkũ ũrĩa mũndũrũme agĩrĩire kũbehave thank you mũno kĩndũ kĩrĩa kĩho gĩa bata nĩ mwana wa kaheni abatiĩ kũmenya nĩ matanya marĩkũ society namo harĩ we societal expectations andũ arĩa maraikarania nao rĩ agana nĩ atumia kana nĩ athuri kana nĩ andũ arĩa angĩ maratanya kuona akiuma maũndũ mahana atĩa reke mwana ũcio erwo na adifainirwo mũndũrũme wa ũmũthĩ nĩ adifainirwo wa ira na adifainirwo mũndũrũme wa ũmũthĩ erwo mũndũrũme wa ira arahanaga ũũ ũguo wathiĩ gũtuĩka mũndũrũme wa ira na hararĩ na mũtumia wa ira mũtikahotana na mũtumia wa ũmũthĩ no ũkĩhikirie wa ira na matikĩrĩ kuo aira ũguo anjie kũharĩrio ũguo na rĩu etha sugar mami rĩ gũtirĩ mwana ũkuoneka mũthenya atĩ mama nake nĩ ethwo mũkonyo na tũtikwenda gĩthwe mũkonyo nĩ tũkwenda agĩthiĩ mwana wathiĩ he mũndũ wa rika rĩake ũguo mabatiĩ kwanjia gũtarĩrio maũndũ marĩa tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya mwana wa kahĩa akũrĩ akĩmenyaga tũuga mũndũrũme areka maũndũ na maciana itiramenya rĩ ũguo ũyũ abatiĩ gũkũra akĩmenyaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkagĩa mũciĩ ũthiĩ wĩkage maũndũ na kũu bedroom ũkaneana mbeca na kũu bedroom ciana ciaku itigagũtĩa rĩrĩa ũgakinya nĩ wagimara matanya ma bũrũri harĩ we mahana ũũ ndũgakorwo nĩ wathiĩ kĩrathi gũthoma matanya ma bũrũri harĩ we nĩ maya na matanya ma mũciĩ nĩ maya to ithuĩ nĩ tũramenya matanya marĩkũ twĩnamo those expectations to ciana citũ cia tũhĩ irakũra citekũmenya atĩrĩrĩ andũ maratanya ngaumĩra hana atĩ nĩgetha heke gĩtĩo ndĩ mũndũrũme ũguo arikaraga oro ũguo tarĩu nginyire gũkũ rũcinĩ tene mũno kuma na ikuru nginyire gũkũ na nduma thaa 10 na ndona nginya thaa ici thaa igĩrĩ tigĩthiĩ ngĩũka heana arũme me makonia thĩinĩ makomete you see that one there nĩ ũkwĩyũria atĩrĩ mũndũrũme ũcio tondũ no arĩkinya handũ neti wega gũkomaga hau rĩ he maũndũ atarĩ namo thĩinĩ wake atakũrĩte namo
na nä akona kairä to nä må ndå rå merä no agakarä na akauhe atwara må ndå å cio nyå mbarä aratanya må tumia å cio ikare atä na gå tirä må ndå må ikaririe athä akä mwä ra maå ndå maya nä mo maratanya å korwo wä na må ndå rå me ya haya arä a marä a rå rä rä rwitå rä ithuä tå korwo tå tå gä rie å horo wa kå rua rä nä harä maå ndå marä tå pasaga on gwä ciana na ona ici cia gå street nä no tå hothaga kaigä rwo kä rä igå rå gathiä kä hothagä rwo nä andå nä aingä rire nä atwarwo mwamå twara tondå rä u mwä na kamweke ga thikå 8 kana thikå 10 kana wiki 2 rä nä hä ndä ä yo nä abati tå rä ona kamweke ga kå mwera onogo ira ndå nona maå ndå må ndå gå kwä ra matanya maitå harä we nä maya matanya ma må tumia å rä a å ratå ra må thenya wa må thä harä we nä maya matanya ma airä tu arika rä aku harä we nä maya hä ndä ä yo kakorwo na ciana matanya ma ciana ciaku thä inä wa itena rä rä tå ratå ra nä maya twaga kå mwä ra matanya marä a marabatarania rä må ndå å cio ekwanja kwetherera ngai mwena å nä guo mwega ndanyua nä guo wega ngaigä gucia bangi nä guo gwä tigä rwo agakorwo agä ciria atä rä gwä tigä rwo gwa icoka å må thä å ngä thiä kä ambu nä å kuona airä tu nä o marathi koroga tä ta gwitå rå gå rå rå gå rwa rå me no marathi koroga aingä må no nä hinya må no å korwo må tumia agä kua mahiga kware-inä atä kana mwako-inä no gå kå gwitå gä kå inä rä nä å kora rå me matironekana nä kä o må rarwa na ngundi na matige kå nyua å guo agä korwo må ndå rå me å cio ahana å guo rä biå he handå hagåkorwo hatagå thiä wega nä tå kwenda må tumia å amå he gä tä o må no tondå nä må ndå rå me no gå tuä ka må ndå rå me tu gå korwo na icoka tondå mawä ra marä a marutagwo ma icoka onamo nä marathi makä nyihaga ona korwo gä o hena macini cirakoroga å guo na wä ra å cio mararuta nä må ti må ingä na nä kä ona thaa ici nä gå kora rå me makomete kå ndå mahurå kä te thaa ici nä thia rä ngä na ikuru ngakora he garden ciothe cia na ikuru ngä thitha ici nä gå kora hena rå me maikarä te kå mahurå kä te å karigwo må ndå tu wocimanite atä arutire wä ra å tukå må ndå nä å mera nä aikara hau nä ahikä te mwä rä tu wa må ndå mena ciana no he må ndå tamwä rire matanya rä rä a hä rä a å kahikania ona nä kaba å cine mbembe kaba kana å tirangä ria andå avakando marä no gukorwo maundu maria ma kimsingi marabatarania mucii ni urahota kumeka aya mbai mujitirire point cia nyuoro hau twambe tuikirie hanini no tugucokereria nigetha tuthii na mbere na discussion no turaria uhoro wigie ureri na utungati wa mwana wa kahii na turenda kumenya atiriri twacoka nginya bara nginya tuone haria thina wokeire na riu tugicoka turathi tugethaga solution nigetha tutige gukuria tutige kurera ihiheu mutwe turere arume wanaume mundu ungihota kunyitirira mucii mundu ungitika njamba ya rurire twathie kuraya